Always major on major. Yes. Not in minor. Nanyita. Eh, rĩu na Ngai ningĩ nĩ ateithirie. Nĩ ateithirie. Ona mathahinga nĩ atuĩkire mũrata witũ. Ona Kamau athoria nĩ agarũrũkire. Triple M. Triple M, Triple M nĩ hĩndĩ arethege. Nĩyo haha. Eh, aragĩka atĩa? Arethegea. Thank you so much. Ikia mohoro me haha. Yes. Aya othe nĩo moyaga mohoro gũkũ. Tũrore kana network yakwa nĩ yagĩrire. Yakwa yambaga kũrorwo. Tuko set. No nginya maingĩre. Ĩĩ, thĩ matiagĩũka rĩu. Yes. Yes. Aya. Asante sana ndĩmũgeithie thĩinĩ wa mwathani mũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ muoka? Ũmũthĩ twĩ Kĩnũngi na tũkire kuga pastor nĩ mũrata nake Ngai e igũrũ. Njĩtagwo Karango wa Mũraya na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria ĩtagwo atĩa ĩno rĩu tũreka? Housewarming. Housewarming. Haha, Rĩu ngari ciĩbangĩte cigĩthiĩ. Grand entrance. Ndiathomire. Grand entrance. Oh. Ĩĩ na twathiĩ kwa Maina aya othe nĩ arĩa mwĩroragĩra kũrĩa YouTube. Twambĩrĩrie na ũyũ wĩ haha wĩtagwo ũ? Tagwo Jefasi wa Mũrũri. Ũyũ etagwo Mũrũri. Wow, ehe. Ũrĩa wa maingĩ Kikuyu Trending News. Kikuyu Trading News, KTN. Wow. Aya othe nĩo onao nĩ mokire na niĩ ũmũthĩ ndamera nĩ ngũmahe shout out tondũ onao nĩ marutaga wĩra mwega na tondũ nani nĩ manjoyaga itamerĩte ona nĩ ndauga ũmũthĩ nĩ ngũmoya itamerĩte atĩ nĩ ndĩramoya. Haya, ũcio ũngĩ nake Kũrũria. wetagwo Kũrũria Nĩguo. na kũu nĩkuo Kũu nokuo kũrũria. Thank you so much. Eh. Ehe. Triple M. Triple M, Triple M nĩ hĩndĩ arethege. Nĩyo haha. Eh, aragĩka atĩa? Arethegea. No- Eh? Nelly Digital. Neri Digital nĩko karĩa. Kana ndona ge karitũ. Megũkũ. Ũcio mũtingĩtũhe. Twĩna Chemi Media. Eh, nĩ rĩkũ ĩngĩ? Chemi Media. Chemi Media, ũmũthĩ media ciothe cia online Yes. cirĩ gũkũ Kĩnũngi, courtesy of Maina. Yeah. Na rĩu ũyũ wothe nĩ mũcabara wa ngari iria cierekeire kwa Maina Nyũmũciĩ nĩgetha tũthiĩ tũkere mwathani nĩ wega. Koguo tũrĩ haha na ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre tuoka kwambĩrĩria initiative ĩretwo andũ 3,000 gũ support ũgima mwega wa Maina wa mwĩrĩ. Ũndũ ũmũthĩ Maina nĩ tũramenya atĩ nĩ karabatara 3 mirioni nĩgetha gathiĩ kũrĩa India thibitarĩ ĩtagwo Miot ĩrĩa gegũthiĩ mweri ũyũ twerekeire April. Mamhorera ĩrĩa gegũthiĩ mweri wa April. Na ũmũthĩ tuoka kwĩhoya andũ ũmwe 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 andũ ngiri cigana ithatũ andũ 3,000 Ngai angĩmahutia maheane ngiri ngiri icio nĩ mbeca cigana nĩ 3 mirioni ũguo noguo tũrenda. Ũmũthĩ ndĩrona twĩna 1.6 Yes. arĩa maratwĩrorera haha koguo Ngai arabatara atũhe andũ 3,000 marute mũndũ ngiri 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 tũmenye Maina nĩ athiĩ India na Maina nĩ athondekwo. Nĩguo. Ndiũĩ kana we nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe wao arĩa mekũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ngai nĩ atũmĩte ona inyuĩ ũmũthĩ hashtag ĩrĩa twĩ nayo nĩ andũ 3,000 Yeah. kũnyitĩrĩra Maina athiĩ kĩ India. Nĩ njũĩ nĩ wĩra mũritũ, 3 mirioni nĩ mbeca nyingĩ, no nĩ njĩtĩkĩtie Ngai atĩ Ngai witũ nĩ agũciheana na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Koguo nĩ ndĩmwendete mũno. Thank you. Thiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega. Na kwĩ mũndũ ũroria kana mathaa hinge haha. Hena mũndũ woria ũguo haha niĩ ndiũĩ no atwĩrire na ngwenda o kũmwĩra kiugo kĩrĩa ndĩmwĩraga, always major on major, not in minor. Nanyita. Ĩĩ, rĩu na Ngai ningĩ nĩ ateithirie, nĩ ateithirie. Ona mathahinga nĩ atuĩkire mũrata witũ. Ona Kamau athoria nĩ agarũrũkire. Akĩmũhonokia. Ĩĩ koguo gũtirĩ mũndũ ithuĩ tũtikoragwo na ũthũ na mũndũ. Koguo na gĩtĩo kĩnene wĩra ũrĩa tuoka gũkũ Kĩnũngi nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ twatuĩka kĩrathimo kũrĩ Maina, nĩ twatuĩka kĩrathimo kũrĩ famĩlĩ yake, nĩ twahingũra nyũmba yao. Mũcabara ũyũ wothe ũrona haha andiũĩ no gũka arũgame haha ndiũĩ kana mũkĩhe mwandĩki ũmwe wa mohoro nĩgetha onie andũ ũrĩa Tũkũhe ũmwe. ũrĩa na gũkũ gũthakarĩte tondũ andũ aya othe marĩ haha nĩ ũndũ wa Maina. Mũnjũ nĩ kũheana namba ya nyina wa Maina tũrĩ oro haha ithuĩ Yeah, twega yeah, kana nĩ ndahĩtia Nĩguo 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 nĩguo. Mwaibaki Ah, nĩguo, nĩguo. nĩ kũheana namba ya nyina wa Maina na nĩ ngwenda onayo ĩkĩrwo oro haha live ĩno nĩ ngũrenga tũingĩra live ya kamera mama Maina tauga tũrenda andũ 3,000 arĩa megũtũhe ciringi ngiri ngiri. For Maina. Yeah. Mama Maina Kĩnũngi kuma yarĩ ĩrĩkũ Ngai nĩno ya 0710 833 349 ĩtiguo Ĩyo nĩ ĩrĩa ya tene. ĩtio Ĩyo nĩ ya tene. Koguo tũhũthĩre ĩrĩkũ? Rekei tũhũthĩre ĩyo ĩno. Ĩrĩa ĩrĩa yahingũrire. Ĩĩ rekei tũhũthĩre ĩno. Wow, nĩ twakinya 2,000. Ũkĩagĩtigia 1,000. Wonderful. Wonderful. Yeah. Anita, namba ya nyina Maina. Namba ya nyina Maina. Ĩrĩa arahũthĩra thaa ici. Ĩĩ. Ĩtandirikania marĩtwa make mokaga ũ? Marĩtwa make nĩ marĩkũ? Mũrĩmi mũrĩmi something. Yeah. Aca, mũrĩmi nĩ raini ĩyo ya mbere. Nĩwe ĩno ya Ya 10. 0710 833 349 ĩtiguo? Wow, rĩu koguo rĩ. Tũrore. Tarora tatũma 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 igana thimũ-inĩ ĩno ya nyina wa Maina kana mũndũ ũmwe atũme 0710 833 349 atĩ haingĩ angĩ koretwo auma gwakwa ira arathiĩ kũrĩa Lavington nĩkuo auma kwa mũrata witũ koguo ngari yake ĩ haha thutha. Oh yes. Ndagũkaga na converter ndagũkaga na ngari ici cia oro ũũ mũrona gũkũ tondũ nake nĩ agĩtongire 07 Ĩthomere tũtikahĩtie. 0797 mĩthome tu 005 005 158. 58. 158. Aya tatũma ũnjĩre marĩtwa nũ tũma tũma igana ho kana ngiri. Ma ngiri nĩyo njega. Twambĩrĩrie ngiri twambĩrĩrie ngiri yaku. Twambĩrĩrie. Tatũma 0797 005 005 158. 158. That one. Aya tũma tũma ngiri yaku ũnjĩre ĩroka ũ. F F F Muchai. F good. F Muchai. F E P T E H E E P H E E T E India. Nĩ tũkũmahe namba ĩngĩ tondũ nĩ ndĩramenya ĩyo no gũkorwo nĩ kũihũra na ihenya tondũ thimũ ndĩngĩkua makĩria ma 300,000 no nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Namba ya nyina wa Maina nĩ ndamũhe hau ona inyuĩ mũgĩkĩra kũrĩa guothe mũgwĩkĩra story ĩno ya nyina wa Maina mũtigĩrĩre nĩ mwekĩra namba yake ĩtiguo nĩgetha tũmbanĩre mirioni ici ithatũ cigane nĩguo mũticĩe tũkinye 3,000 tũrenda andũ 3,000 Kururia TV atoe kitu pia nĩguo marauga niĩ ti niĩ ngĩra thimũ-inĩ Kururia.